niĩ family yakwa ya Ngogoyo niĩ mamũngenagia na njũkĩte haha kwaranĩria na inyuĩ njigua ngoro yakwa wega, ngaigua ngoro yakwa ĩcanjamũkĩte, ndigua ndĩmũmicĩte mũno, na nĩkĩo itingĩikara mũthenya ũmwe itamwarĩirie. Hwaĩ-inĩ ũmũthĩ nĩndacokereria tata wanyu wa Ngogoyo, family ya Ngogoyo o harĩa hothe mũrĩ, nĩndamũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tabarĩra ya ũmũthĩ nĩ mwaki kũrĩ atumia. Ũmũthĩ ndĩrenda twĩrute ũhoro wa ũrĩa mũtumia agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, agĩrĩirwo nĩ kũhiũria njohero, agĩrĩirwo nĩ kũhiũria njohero. Ndauga kũhiũria njohero agĩka atĩa? Atumia nĩ mũramenya ũrĩa ndĩrauga, ũguo nĩguo ndĩrenda kwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ti gũthiaga ũrĩrĩ ũkahana ta mũndũ wakuire tene, ta mũndũ ũtareigua, ta mũndũ wahobanĩrio oro rĩmwe ndaremenya. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩka nginya ũmĩki yani your sexual life gwĩka atĩa ĩkorwo ĩrĩ njega. Ũmũthĩ ndĩrenda kũruta atumia ũhoro wa ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka atĩa, ũhoro wa ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhiũria njohero yaku. Ndũgakũrie njohero no ya kũina. Tanambĩrĩria ndwĩtĩkĩre gũ-share, kũ-like na gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N, tata wa Ngogoyo, na ndĩmũnyite ũgeni. Ageni arĩa othe moka mũthenya wa ũmũthĩ kana marokire ira kana makoretwo magĩũka, nĩndamũnyita ũgeni na mũigua mũrĩ harĩa hagĩrĩire. Ũyũ nĩ mũciĩ wanyu, ndĩmwĩraga hĩndĩ ciothe, gũkũ nĩ kwanyu, mũigua mwĩ mũciĩ, na tiga nĩ inyuĩ ndingĩkinyĩte haha nginyĩte. Koguo subscribers akwa, followers akwa othe, I owe you everything. Nĩ inyuĩ mũtũmĩte nginye haha, hamwe na Ngai mbere, na inyuĩ mũkanũmĩrĩra mũgatũma nginye haha, na nĩngenaga mũno nĩ tondũ wanyu, tondũ korwo ti inyuĩ gũ-subscribe, gũ-share na kũ-like, gũ-comment, niĩ ndingĩkinya haha nginyĩte. Na nĩkĩo ndoka mũthenya wa ũmũthĩ njoke ngũririkanie ũgĩ-share na ũgĩ-subscribe, ĩtĩkĩra kũhihinya gakengere, nĩgetha the moment nda upload video njerũ ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video ĩyo. Njũkaga haha nĩgetha tũthomithanie, ti kuga atĩ ona niĩ nĩ ũrĩa ndĩ mũgĩ, tondũ ona niĩ no thomaga. Koguo rĩ, ũgĩ ũrĩa ndĩnaguo ndaũmenya rĩ, na niĩ ngoka ngagayana na inyuĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ mũtigĩtĩkĩre tũtwarane hamwe, na tũgĩtwarana hamwe rĩ, ĩtĩkĩrai gũ-share oro rĩngĩ, gũ-like na gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ya tata wa Ngogoyo kana Eunice Nyambura N. Ũmũthĩ ndĩrenda twaranirie na atumia. Athuri nĩ mara complain, makauga mwathiĩ ũrĩrĩ mũhana ta mwakuire tene, gũtirĩ kwĩnyagunia, gũtirĩ kwĩinia, gũtirĩ kwĩhiũria. No mwathiĩ rwĩmbo, njohero mũmĩinagia kũmĩinia rwĩmbo-inĩ, no mwakinya ũrĩrĩ, njohero niĩ ndiramenya ĩkoragwo ĩ ya kĩũrĩrĩ. Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda tũmenye na twarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Atumia, for everything to be perfect, ona to atumia nginya ona athuri, for everything to be perfect, no mwaka ũkorwo harĩ na your participation, no mwaka hakorwo hena role ĩrĩa ũra play, no mwaka hakorwo hena effort ĩrĩa we wĩkĩte, ĩrĩa wĩkĩrĩte, ona irio nĩgetha cihĩe wega, ngima nĩgetha ĩhĩe wega ĩithĩrane rĩ, no mwaka korwo hena effort ĩrĩa wĩkĩrĩte ya gwĩka atĩa, ya gũkima mũtu ũcio na maĩ nĩgetha cikete, nĩgetha cithĩrane. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtekagĩrwo effort. Ũngĩhanda mbembe wende kũgetha magetha mega rĩ, no mwaka ũkorwo mũgũnda ũcio nĩ wĩkĩrĩte tĩri mũnoru, yani nĩ participate gwĩka atĩa, nĩgetha maumĩrĩra makorwo marĩ kĩndũ makorwo marĩ kĩndũ kĩega. Rĩu ndĩkĩũria atĩrĩrĩ, njohero ici twaheirwo tũrĩ atumia rĩ, twaheirwo ciakĩ? Nĩ cia umaridadi kana nĩ ciakĩ? Ngai agĩkĩra njohero hau rĩ, nĩ amenyaga wĩra wa njohero nĩ ũrĩkũ. Na maita maingĩ na mũndũ te mahĩtia rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũronana kĩmwĩrĩ na mwendwa waku rĩ, mũthuri ateng'agĩra gũkũnyita ateng'agĩra gũkũnyita njohero. Nĩma kana tima? Nĩma kana tima? Anyitaga njohero nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ nĩ bata wake, nĩ tondũ nĩ bata wa njohero. We nawe mũtumia rĩ, ndũkĩhũthĩre njohero yaku ũrĩa kwagĩrĩire. Wathiĩ ũrĩrĩ rĩ, hũthĩra njohero yaku ũrĩa gwĩkĩte atĩ, ũrĩa kwagĩrĩire. We ũtoĩ ũrĩa njohero yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, ũtoĩ ũrĩa njohero yagĩrĩirwo nĩ kũhiũrio rĩ, nĩ ndĩrenda gũkũhe tips ũthiĩ ũka practice, nĩgetha ũmenye ona hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ harĩa kuona na mũndũ waku rĩ, nĩ ũrahota gwĩka atĩa, nĩ ũrahota gũ participate thĩinĩ wa mũthako ũyũ mũrathaka. Ũndũ wa mbere, ũngĩenda kũmenya kũhiũria njohero, ũngĩkorwo nĩ ũremagĩrwo nĩ kũhiũria njohero, thiĩ wĩ mũtumia nĩ ũramenya mũtumia akĩheo mwana rĩ, akomaga atĩa, mandagĩtarĩ mamwĩraga akome atĩa. Gũtirĩ mũtumia ũtoĩ, mũndũ wothe wanaheo mwana mũtumia, tondũ rĩu matikĩheagwo ciana. Wĩ mũtumia nĩ ũramenya wathiĩ kũheo mwana, ndagĩtarĩ makwĩraga wĩikare atĩa, na ũngĩikara ũru nĩ megũkũtha makwĩra mama kaa vizuri. Nĩ makwĩraga wĩikare kĩ? Nĩ makwĩraga wĩikare wega. Hĩndĩ ĩrĩa wĩikarĩte ũguo, ũrĩa mũtumia aikaraga athiĩ kũheo mwana rĩ, ataganĩtie magũrũ ũguo, maikarĩte ta kaũndũ keho tarĩ vi ũguo rĩ,
ukomete ri ukomaga thi na ki thende ciaku ri nicio cikagate nicio cikoragwo cie thi na mugongo menyera haha thende-ini ciaku riu hindi nda gukuruta uhoro wa kuhiuria njohero yaku hindi ya murona na mwendwa waku ukomete ri ukahiuragia thende ciaku uguo wahiuria thende ciaku ri ni guthiurukia urakate urathiurukia ukahana tari ki ukahana tari uracora ukahana tari ndemo ya gathiururi urekate uracora hindi ya uraciuria uguo tari gathiururi uracora ri ni uraruta njohero yaku gwika atia gutuika flexible no kahota nginya hindi iria murona na mwendwa waku ri njohero ni urahota kumihiuria na njira iria yagirire ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri ni kuri kindu gitao gwicunjuma kana kuchuchuma. Tene ungera twiritu tunini hindi iria twathii batari tutithiaga ta atumia tondu atumia wahota kuona mundu ni inamirira aria akuru ni kuinamirira mainamagire hanini magathuma aria angi ukona mundu ni atagania maguru no kuri aria mekaga ate machuchumaga kana magecunjuma nigetha mundu eke ate nigetha mundu athume wega. Chuchuma wona wachuchuma ri ukanyita njohero yaku haha uchuchumite uguo ri geria gwika ate geria kuhiuria njohero yaku ukageria kumihiuria ukageria kumihiuria wega wikite ate uchuchumite tari guthuma urathuma no ti guthuma urathuma ni gwika atia ni njohero yaku uratrain uria wagirirwo ni gwika hindi iria wi bedroom hindi iria murekenia na mwendwa waku nigetha njohero yaku igatuika flexible nigetha ukahota gwika ati ukagotha kwihiuria wega hindi iria muraikaniria mubira uyu no ti guthiega gukoma oro uguo. Ni wega onawe ugeka ati uka participate na nikio ndirakwira Ngai atuheire njohero agitumbira njohero tondu niho wana nginya mundu meni areka ati ni hendete kuhanyita muno hindi mundu me ahanyitite ri in fact hindi ni koragwo iri njega muno ya gwika ati ya kuhahiuria hindi ura make movements icio ri mundu me ni aiguaga wega muno make those movements gutire kindu gikania mundu me ta movements hindi ya ndamurano. Ni hariki atumia ndienda mumenyere gwikaga ukomete flat ri hindi ya urekwo ri ni kuri atumia mendete gwiko missionary style kana giko kianyenje kana kifo cha mende hindi ya ukomete wi flat ri githuri yaku kirorete iguru kana nyondo ciaku irorete iguru ri tuthende twaku turi urire-ini ri geria gwika atia ugacora 0 wathiururi ugacoka ugacora 1 uguo ndirageria kuga atia ugathiuruko ugacoka ukahana twareka ate turacora turacora imwe hindi ureka uguo ri njohero yaku ni kumitrain ureka ate ni kumitrain uramitrain. No ri woiguaga athuri ingi makiuga atiriri nie mutumia wakwa ona ndenyagunyagiwe nie ni ndathi haria wona ndarikia uhoro wakwa ni njikete njeherere mutumia wakwa ndenyagunyagia mutumia wakwa akoragwo hana tari kirutungu oro uguo thiini wa riri nda participateaga gikero kia ndamurano na maita maingi ndimwiraga niki you both participate uhoro ni wa ndwere na nikio Ngai akiumba ombire mutumia na muthuri nikio atombire muthuri na muthuri ombire mutumia na muthuri nigetha makenanagie tondu mutumia ni hari part ria wagirwo ni kuplay mundume ni hari part ria agirwo ni wikate agirwo ni kuplay koguo iwe ingi ni iriku wakoma missionary style ri ukageria gwika atia geria kwa githura giaku ukageria gwika atia ukageria gwithiurukia ukageria gwithiurukia ugicoraga 0 ugacoka ugagethi ugakiuga ta ureka tari na bemwe ureka tari na bemwe urandika uguo ni wahota gutrain ni wahota gutrain west yaku. Undu wa kana ri mutumia no unyite muto waku haha wanyita muto waku haha ri urugamite ambire gwika ati ambiria kuhiuria njohero yaku ukambiria kumihiuria ukambiria gwika ati ukambiria kumihiuria hindi wahiuria njohero yaku ri njohero yaku ni ikaga ati at least ni movement ureka ati ni movement urameki no uthi hindi wathira mwendo waku ri geria kumeka ati ona we toro ri at least tondu moko matikirutaga wira hindi no kuri ni ura support mwendo waku ri hindi moko macio matararuta wira ri no winyitire na uhane ta wetira na mo wambirie gwika ati wambirie kuhiuria wambirie kuinia gutire kindu gituika pleasurable ta kiu hindi ureka atia hindi mwendo waku arona ni ura make effort ya gwika atia ya kumukenia ona we ni ureka atia ni urakenerera no ti guthie haria we ona no akurie tukigerie kuinyagunya tondu we ndurenda gwika ndurenda kuinyagunya ucio ni undu wa kana. Undu wa gatano na wa mwisho twanyeni
twanyanire gweka ati utwanyani ni kuinamira ukainamira ni gwe hinde winamirire ri ambiria gweka ati ambiria kuhiuria githurai giaku ukihiuria ukiana tari nyeni ureka ati tari nyeni uratua reke ndimwira maundu maya monaga tari wana andu maragia na ndimwiraga wana maita maingi niguo utumaga ihiko nyingi ciike ati ihiko nyingi citure tondu hatangire wana ihiko citingirugama inyo mwathie ugwetwa uria muri holi yani maundu mamu mutingihota gwika nikiona mundu magana na ukuja acemani na andu angi akona haiya kainduraga thiri ko agathie thi ingengeni akona guku athire ni ta thi ingengeni athie maundu maya ndari a experience kogo athie acemania no ndungiki no ndungi mugeni na mundu angithi one ndungi mugeni ni ndawika ati ni endaga gutindire kaundu karia kageni one niki kirathi na mbere kamuina maundu mathukanite ri reke twambiririe na gwitu ambirie na gwaku we Jerusalemu gwaku mucii ndiakagotea wakini akanyumba yaku we mutumia miake wega koguo ri ndauga atia ungienda gutrain njohero yaku atumia aingi meganithagia hindi mathi mugithi hindi wa mutumia athi mugithi ri mamutumia ucio ayuragia njohero nginya muthuri akamwira uri akarigo kana ni mutumia uria wake oe kana ti mutumia uria wake kana ni mutumia ungi akeuria ni waku wai kana twakinya nyumba ndigucenjanirio hijenjanagirio tondu muhiuririo uria mutumia ucio ahiuragia njohero naguo haria kiharo-ini kana dance floor makinya nyumba makoro mari two different people atumia ongikorwo ni ukenagirira rwimbo ri njohero to ya rwimbo njohero ni ri wiro riagiro ni gwika atia ni ri wiro riagiro ni kuruta just train your waist train waist yaku umikenerere waist ukija kuhete ri train gukenaga nayo ukenage muthuri waku nayo ona we ndi ura make movement icio ri ni ndiramenya ni ukenaga na ni wiguaga wega icio ni formula ithano ndeka atia ndakunengera ya mbere Jorafi ta mundu reka ta mundu raheo mwana ambiria kuinia ambiria kuinia githurai utwini njohero yaku ya keri koma missionary style ambiria gucora tari gathiururi kine ya njohero yaku igacora gathiururi ugacoka kambire gucora kindu gitagwo one ya gatatu tua nyeni ugitua nyeni ri njohero yaku ri ni urahinya githurai koguo uri agarura githurai yaku ri no guo njohero yaku iratuika no guo iratuika trend wakana nyita haha wanyita haha ri hindi ria muthuri waku arakenerera uhoro uyu ri ukihiurio ona we wiki no ukoragwo ugitrain gwika uguo we wiki o hindi urehiurio uguo ukihiurio uguo ri ni utrainaga ni utrainaga njohero yaku gwika atia ni utrainaga njohero yaku kumenyera kwehiuria wa mwisho ni wa guchuchuma kana gwika atia gwicunjuma wacunjuma kana wachuchuma ri winyitete haria ni uhotaga gwika atia ni uhotaga kwehiuria wega wikite atia ni uhotaga kwehiuria wega uchuchumite kirathi kio muthi gwiciria ni mwakena athuri aria mura complainaga ni ndamucokeria tondu atumia ni ndamaruta ndiro mwaona ni no ndathomera hau tuthia explore maundu meru tugithundura maundu meru o muthenya umuthi ni twathundura maundu maya na ni ndiramenya micii itu ni kurungirira na ni kuagirira na maundu mothe ri ni megukorwo mari mega na athuri ni megukenerera na atumia ni megukenerera tondu gikeno giaku ari ni kiriku ni hindi ya misi irarugama gikeno giaku ni kiriku ni hindi ya turona misi ni gacirite nekagia na thayu na ndimuraga maundu maya wona twarega kwaria misi ni kura ikura ni kaba munu mekara pamwarie uru no ni at least ona korwo no safe musimbo kana misi iriri kiu nikio gikeno giakwa hwaini wa muthi gukinyia hau na ageni aitu muigwe mumweci oro ringi mwitikire gushare kulike na gusubscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N na tumia thi mogeke experiment ya maundu ma ndaria muthenya wa muthi thi mukaweke make into practical put them into practical na wone it is going to work it will work and everything will be all right hinyaga kengere ngi upload video ri ugakoragwo wa mbere kumiona igagukinyagira wi wa mbere na witike gushare kuri andu angi nigetha tuthome turi andu aingi tukinyire as many people as possible na mutikariganio ndina channel iki ireita Uni Asali iyo ndirarehe video cia githweri mundu wothe ungenda guthikiria video ciakwa cia githweri no athie hau ni njeru ina subscribers igana ria kindu no ithiete koguo wenda guthikiria video cia githweri ri ugathi hau weka atia ukeonera na mashabiki akwa othe hari hothe muri muigwa mwendekete na sifu ari mundu ni ndakugeithia muno hari
haria hothe uri we ni shabiki wangu mkubwa ndina mashabiki maingi muno ndingĩhota kumagweta haha ũguo ndina ũngĩ wĩ Tanzania uretwa Steve Mongai Ngai akũrathime muno atumia haria hothe muri kina Ann Mungu awabariki tu sana ni tondu wa gwikate ni tondu wa kunyitire Amiri Ngai amũrathime muno ni tondu wa gwikate ni tondu wa gutwarana ni Paulo Kamau ari othe kuria guothe murathikiria ni ndirafurumirwo ni andu aingi muno aria maranumirira mari mabũrũri ma nanja Ngai amũrathime muno na mwike maundu mega at least ni mureka ati you are encouraging me my dear friend Judy my sister from another mother Ngai wa mwe akũrathime muno na umenye ni ngwendete muno na ni nguhoyagira muno Ngai akũrathime na gwike wega hamwe na nyumba yaku you been a friend to me Ngai akũrathime tondu ni utwaranite nani ikinya gwa ikinya ngirekeria ndimwire ati Ngai wa mwe amũrathime na mwike wega na mutikariganiro mukirorera video ciakwa mukiroragira ciothe cikarikirira wakorana na adire adioreke ikathii ikarikirira nigetha ukambirie kuona video nigetha muhote ku promote channel ya Tata wa Ngogoyo mutigitigwo na wega na mumenye Tata wa Ngogoyo ni amwendete. Thank you so much Tata wa Ngogoyo family, I love you so much. Shalom, shalom, shalom.